Atĩ atongoria tũgũthura rita rĩrĩ rĩ nĩo ndaraca tũmaringagĩre, no ithuĩ mũingĩ tũtigũtuĩka ndaraca rita rĩngĩ, tũtũre tũringagia andũ, twakinya mwena ũngĩ magakũnja ndaraca na magathiĩ njĩra ciao. Mũingĩ witũ na kahinda gaka kwanza nyũmba mũkorwo mũkĩmenya gũtirĩ witũ ũkauma na njĩra. Rũciũ rĩ rwitũ rĩ rũrĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ? Atĩ jeshi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarorire tũkĩona mbica ĩrĩ thaka, tũkĩona makeup, tũgĩikia kura na no ithuĩ aya rĩu tũtigathurĩre mũndũ Facebook, tũthure mũndũ ũrĩa ũkĩte gũkũ gwitũ wona mathĩna ma mĩbira, waigua mathĩna marĩa megũkũ mande, nĩgetha agĩthiĩ mbunge athiĩ akarĩra kũringana na kĩ na kĩrĩa aigua. Hatuchagui mtu juu ya vile ambavyo amekuja, tuchague mtu kwa ajili ya kazi ambayo anaweza tufanyia. Kama huwezi kazi, hata kama uko TSP unaanguka. Kama huwezi kazi, hata kama uko chama gani unaanguka, kwa sababu sisi tunataka nini? Tunataka kazi.